Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ ndĩ na mũgeni ũgwĩtwo Jessica, na rĩu nĩ arĩkia kũingĩra thĩinĩ wa studio. Kĩũria gĩothe ũngĩenda kũmũria nĩ njũĩ nĩ egũtũhe hihi namba ya thimũ kana agĩtwĩre kũrĩa kwa Facebook onekaga na rĩtwa rĩrĩkũ. Na toguo wika nĩ ngwĩrĩte kaingĩ ngakwĩra atĩ o mũndũ nĩ akoragwo na karũgano, no ngwĩraga kĩambĩrĩria gĩaku no gĩkorwo gĩ kĩnini, no mũthia-inĩ maandĩko makoiga atĩ we nĩ gũthegea ũgathegea. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, tabarĩra nayo nĩ ya gũkenga kenga, tũkũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, tũgatigĩrĩra no menya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ndũnjĩtĩkĩrie rĩu nyite ũgeni mũgeni wakwa nĩgetha atũgeithie, tũmenyane nake makĩria na agĩcoke atũinĩre. Jessica, kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na thĩna. Kwanyu nĩ kwega? Gũtirageithanio. Ndĩrona nĩ ũriganĩirwo. Na nĩ ndiganĩirwo, ndĩramenyerete kũgeithania. Gwitũ nĩ kwega. Ndigũgũtuĩra, andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩriganĩrwo. Nĩ ma. Tũgĩkamenyera ũndũ ũyũ rĩ, makĩria ithuĩ na tũmenyerete kũgeithania rĩ, ũndũ ũyũ nĩ tũgũtĩki ihinda inene, no Ngai akĩrĩ o mwega. No menye nginya yathira rĩ, andũ ndigwĩciria andũ nĩ mekũgeithania. I think andũ nĩ mamenyerete kũgeithanagia ciathira. Ĩĩ, ma rĩu andũ ona angĩ nĩ mamenyerete kũgeithania na kũgũrũ. Ĩĩ. Otherwise kũrĩa waima nĩ kwega? Kũrĩa ndoima nĩ kwega. Na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai gũkorwo akĩnginyia haha ũguo. Arĩa mekũigua Gĩkũyũ gĩakwa gĩ kĩogomu ndĩ Mwembu, no nyinaga na Gĩkũyũ na no njaragia Gĩkũyũ. Ĩĩ, njugire wanjĩta nĩ ngĩcokirie ngatho, nĩ tũkenaga tondũ nĩ ũnyitagĩrĩra aini erũ. Nĩguo. Ĩĩ, na nĩ njugire nĩ wega gũkorwo ndĩ handũ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno na wĩ karibu. Gĩkũyũ gĩaku nĩ kĩega mũno na nĩ tũrakĩenda ona wathiĩ waigua waigua gũtukania na kĩembu rĩ, tũtikĩrĩ ona andũ maratwĩrorera kũrĩa Embu. Nĩ ma. So warie kĩrĩa gĩothe gĩkuma thĩinĩ waku. Nĩ ma. Na itanakũria kĩũria ona kĩmwe rĩ, kwĩragwo cia mbũri nĩ hĩa. Nĩ ma. Nĩ tiguo? Nĩ ma. Ũkĩrore kamera ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Niĩ njĩtagwo Jessica Ndung'u kana Jessica Hugo, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Makũmbĩ Pilot nĩ ahotire kũnjĩta thĩinĩ wa studio ĩno nĩgetha ngĩereithie ũhoro wakwa wa ũini, na nginya Gĩkũyũ TV nĩ magĩtũnyitagĩrĩra mũno tũrĩ aini erũ. Koguo ikara hau mwĩroreri, tũhote kwaranĩria nawe. Karibu sana. Na rĩu tũkwambĩrĩria kĩhumo gĩaku tũmenye Jessica waciarĩirwo. Niĩ ndaciarĩirwo Embu, kũndũ gwĩtagwo Matangirĩ, mwena wa Riandũ. Kana nĩ ũrĩ waigua rĩtwa ta rĩu? He, rĩu ndirĩiguĩte na ndanoka Embu. Nĩ gatũra kangĩ kehithanĩtie na hau na hau thĩiniĩ biũ. Ĩĩ. Gataũni karĩa ga kwanyu ge hakuhĩ mũno nĩ karĩkũ? Getagwo Riandũ. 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 Yes. He, kũu rĩ, no nginya njũke. Karibu mũno mũthenya ũmwe andũ matũraga makuonete TV-inĩ, to magĩkene mũno makuonete. Nĩguo? Ĩĩ. Ndakwĩrĩra atĩ kũu no nginya ndĩkinya. Ona nĩ ndĩrenda wĩke kĩũndũ kũu, Karibu. nĩgetha ũkĩnjĩte. Amen. Haya, nĩ waciarĩrwo kũrĩa Riandũ? Yes. Wakũrĩra o kũu? Ndakũrĩra o kũu, Riandũ ĩ mwena wa Embu. Na ndaciarwo ndakũrĩire kũu. Ona cukuru ndathire o kũu. Niĩ nĩ andũ arĩa mũndũ akũragĩra handũ, nona ũgĩkũrĩra hau, ũkĩrererwo hau. Ũgĩcoka rĩu wamenya kumagara nĩ kĩ, ningĩ ũkiumagara ũgĩũka Nairobi. Nĩguo. Rĩu ũtanaumagara ũke Nairobi na ũtanakinya kũhĩga rĩ, tondũ wĩna kĩheo kĩa ũini na nĩkĩo gĩtũmĩte ũhingũrĩrwo mĩrango ya Gĩkũyũ TV rĩ, ta twĩre Jessica wĩ kairĩtu kanini, kana hihi nĩ wagucagĩrĩrio nĩ ũini, kana nĩ wendete kũina, kana nĩ warĩ na kĩroto gĩa gũgatuĩka mũini? Niĩ kũringana na story yakwa rĩ, ũrĩa njĩragwo nĩ mami rĩ, ndarĩ mũrĩri mũno ndĩ mwana. Kũrĩra? Kũrĩra nĩ ndarĩraga. Ndarĩraga mũno. Warĩraga na melody? Ĩĩ, na nginya nona tũkwaya tũtũ tũkwaya twa mohiki. Nĩ ndakũyaga tũkwaya tũu mũno na ngaina nginya ona mami nĩ anjĩraga, ingĩonire mami akĩruta wĩra ngarĩra mũno, rĩu ndanoga ngamwĩra niĩ nĩ ndĩrenda kũina, akanjĩra ina, ngaina o ruothe rũrĩa rũrĩũka, ngamwĩra rĩu ndĩrenda gũkoma, nganjĩra we koma, ngĩmwĩra niĩ wanjĩta tondũ niĩ ndĩ Mwembu, rĩtwa haswa rĩrĩa ndaheirwo nĩ mami manjĩtĩte twarĩ manjĩtĩte mũtitũ. Mũtitũ. Eh? Rĩu na nĩ ndarĩthũire mũno tondũ nĩ rĩa nyina wa my dad. Ehe. Ngĩmwĩra wanjĩta mũtitũ ndigwĩtĩka. Akĩnjĩta mũtitũ, ngĩmwĩra tanjĩta igue. Ta mũtitũ ngĩkira. Ngĩmwĩra wanjĩta tanjĩta mami ũigue nĩ ngwĩtĩka. Kĩa mami ngĩtĩka. Rĩu ndĩrenda kũina rwĩmbo. Ngĩnjĩra ina, ngĩina, ngĩcoka ngĩkoma. Arabu rĩu ndoima hau rĩ, thutha wa ndarĩkia cukuru rĩ, na ndaikarakara Nairobi rĩ, 2012 nĩ ndathire Dubai. 2012 ngĩthiĩ ngĩikara 2 years. No after itarĩ ndĩrathiĩ rĩ, ndatũnganĩte na mathĩna maingĩ mũno. Rĩu niĩ nani ndarĩ mũndũ wa kanitha. Mũthenya ũmwe mũtungatĩri ũmwe agĩũka kanitha gwitũ, akiuga andũ arĩa othe mena mathĩna moimĩre. Ndarĩ wa mbere. Mũtungatĩri akiuga haha gatagatĩ kanyu rĩ, no mũini? Tukirora na gũtirĩ mũndũ mũini. Akiuga roho wa Ngai aranjĩra hena mũini, na mũini ũcio nĩ egũthiĩ hanene. Tukirorana, ah, gũtirĩ. Akiuga hai thuru, agĩũka agĩtũhoyagĩra, akĩnjũria we warega kumĩra nĩkĩ? Ngĩmwĩra niĩ, niĩ ona ndirĩ, niĩ ndainaga gakwaya, na nginya kanitha ndirĩ ndatongoria. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ ndai. Akĩnjĩra we wĩ mũini mũnene mũno. Rĩu ĩ twaima hau ngĩra mũirĩtu twarĩ nake, ĩ pastor ũcio nĩ wa maheni. Niĩ ona maũndũ marĩa ngwendaga njĩre ndananjĩra. Ona rĩu anjĩra ndĩ mũini, na ndirĩ ndeciria kũina, tiga ũrĩa ndainaga ndĩ mwana rĩ, nginya kumĩra mbere ya andũ niĩ nĩ ndĩ thoni. Wa ndirĩ ndeciria kũina. Akĩnjĩra we no pastor ũcio ndaiguire nĩ wa ma. Ngĩmwĩra ũcio nĩ wa maheni, tondũ he maũndũ ngwendaga njĩre na ndananjĩra, aranjĩra maũndũ mangĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, niĩ ngiumagara na ngĩthiĩ Dubai. Rĩu nĩ ndariganĩrwo biũ nĩ maũndũ marĩa nderirwo. Dubai kwarĩ na maũndũ matarĩ mega, waiguaga ng'ania nĩ aroragirwo, ng'ania nĩ aroragirwo, andũ angĩ magatuĩka aithiramu. No niĩ ndakuĩte, ngĩthiĩ Dubai ndakuĩte ka Bible karĩa kanini. Nĩwona rĩu niĩ ndehingagĩra ngahoya, ngahoya hĩndĩ yakwa ya free time, ngahoya, ngahoya. Haya, after mwaka ũmwe na nuthu rĩ, ngĩrota ngĩinĩra andũ. Ndainaga na Gĩkũyũ na ndainagĩra thũngũ na andũ airũ, na nĩ macokagĩra ũrĩa ndainaga. Na rwĩmbo rũu ruothe rĩ, ndokĩra ndiariganĩirwo, ndarwandĩkire ruothe. Nĩkĩo rĩu after that ngĩririkana he mũtungatĩri wanjĩrire atĩ ndĩ mũini. Hai, kuma mũthenya ũcio rĩ, ngĩanjia kwandĩka nyĩmbo, ngĩanjia ndoyaga thimũ, ndaigua rwĩmbo nĩ ruoka ndĩ wĩra-inĩ, ngateng'era kĩoro, ngarekondi kanyamũ kanini, ngaikia mũhuko. Ai, ngĩrutanga wĩra, ngĩrutanga wĩra, wĩra ũgĩthira, ngĩũka Kenya. Ndoka Kenya rĩ, mbia iria ndarĩ nacio ciothe rĩ, cikĩiywo. Ciiyĩrwo kũ? Online business. Ciirwo ciothe, ngĩtigarwo na ngiri 20 na ndarĩ na kĩndũ 600,000. Tũgwĩkĩra gatithio hau waca wa gwĩta 600. Ndona mũndũ enyita kanua, tũgwĩkĩra gatithio hau. Hau nĩho tũgũka, twacokereria gĩcunjĩ gĩa kerĩ, hau nĩho tũgũka. No he rwĩmbo wĩinĩte rwĩtagwo Mawĩko. No ũtũhutĩrie o hanini tu, tũikĩrie na tũhutĩrie. Ndarora harĩa nyumĩte na harĩa nginyĩte, ũyũ nĩ Mwathani mwaramia wa mĩhaka. Nĩ ngũgũkumia mũno, nĩ kũndirikana na ngũrũgĩre mũno. Rĩrĩ rĩtĩkĩrĩra nĩ ũnyambararĩtie, nĩ ũndirikanĩte, wĩ mũrathimani. Nĩ ngũgũtũrĩra, nĩ ũnyambararĩtie, nĩ ũndirikanĩte, wĩ mũrathimani. Nĩ ngũgũtũ Good, rwĩmbo rwĩtagwo Mawĩko na tũinĩirwo nĩ mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩwakĩigua atwĩra kwao nĩ kũrĩa Embu. Na tũtanaikĩria, tũtigĩire handũ harĩa andũ aingĩ mahahũkĩire, kana kũrĩ amwe mahahũkire, arĩa angĩ maigua tha, arĩa angĩ mamaka, arĩa angĩ meuria ciũria. No tondũ mwene ũhoro e haha, reke athiĩ na mbere kuma harĩa tũtigĩire, tondũ athiĩ athũkũma kũrĩa Dubai mwaka na nuthu, mbeca nyingĩ, no nĩ ciacoka ciatuĩka atĩrĩrĩ, mbeca icio rĩ, nĩ ciora. Jessica? Nĩ ciora. Ciora mbeca, no twĩrire nĩ 600. Magana mata, ona ti mwaka na nuthu, yarĩ mĩaka 2. Yarĩ mĩaka 2. Mĩaka 2. Ũcokanĩrĩirie mbeca kũrĩa ũtũrĩte Dubai. Kũndũ gũtarĩ kanitha, ũtũrĩte kũndũ ũtũraga ũrĩraga, ũrutaga wĩra tarĩ ũtukũ na mũthenya. Yani kũndũ kũu ũgakoraga, yani ona nĩ grace ya Ngai, tondũ kũndũ kũu ĩ gũtirĩ kũhurũka. Kwanza mambagĩrĩria party ũtukũ. Ũkaruta wĩra nginya thaa 9 cia ũtukũ, ũkerwo ũkome, ũgokĩra thaa 4, ũkambĩrĩria wĩra rĩngĩ mwaka ũmwe, mĩaka ĩyo, mĩaka 2, na mbeca nĩ ciaiywo. We, mbeca nĩ ciaiywo, no ndĩ kũu nĩ ndarotete atĩ ngĩetha nyũmba kũndũ kwĩna mũtaro, kũndũ kwĩna ngi nyingĩ, nguĩte kabagi, na nyũmba ĩrĩa ndĩretha nĩ single, na nginya ona mbeca ndonganĩrĩria citiraigana. Ngoragia Ngai, gĩkĩ nĩ kĩroto kĩhana atĩa? Na nĩ ma, tondũ ndoima kũu mbeca ciaiywo rĩ, ndathire gũkombora nyũmba o kũndũ kwĩna mĩtaro. Rĩu ĩ, ona ndarigagwo atĩrĩrĩ, okay, nĩguo kĩheo, nĩwamenya mũndũ we wĩ mũini makũmbĩ. Mũini wa gwĩtwo nĩ Ngai rĩ, nĩ aiguaga ũndũ ũcio ũkĩmũhatĩrĩria, ũndũ wa kũina, ona ũtarĩ kĩndũ ũgekora studio. Ĩ, nĩwamenya ndoimaga studio, tondũ niĩ ndoigĩte ndikandĩkwo, ndabangĩte ndoka gũkũ rĩ, tondũ professional yakwa thomeire beauty rĩ, ngũkahingũre cukuru ya beauty. Rĩu nĩ waiywo mbia. Nĩguo. Watigwo na ngiri 20. Ngiri 20, mũndũ ũrarĩ na ngiri 600. Icio nginya ũrarigwo rĩu nĩ nyũmba, nĩ ngasi, na ndũrĩ ona kĩ. Niĩ ndecokanĩrire, ndaiguaga kwĩyũraga, kũigua tu ndirĩ na bata wa gũtũra, ndirĩ na bata wa mũtũrĩre ũyũ rĩngĩ. Niĩ ndakomborire bed sitter, ngĩgũra mattress. Ndagũra mattress rĩ, ngĩrekia thĩ. Ngĩgũra kameko na thuburia, ngĩamba ngĩhingĩra wiki ĩmwe ngĩũragia Ngai atĩrĩrĩ, Ngai, ndũraga ngũhoete? Ngai, nginya ngĩthiĩ thabarĩ ĩyo no ndakũhoire. Nĩkĩ gĩekĩka, Ngai? Hinya wakwa wothe worĩra ũguo. Hai, ngĩigua Ngai ahe hinya wa gũthiĩ gwetha wĩra rĩngĩ gũkũ Kenya. Ndetha wĩra rĩ, tũbia tũrĩa ndonaga tũnini, ndetũngaga studio, ndekoraga studio. Ndathi ndaruta rwĩmbo album, ningĩ nĩ watũngana na mĩkora. Wĩ mũini mwerũ nĩ ũĩ, wĩragwo rwĩmbo rũrũ ona ngũrĩhĩtie 10,000 rĩ, nĩ gũkũhe. Na thaa icio rwĩmbo nĩ rwa 3,000. Ningĩ arĩa twatũngana nao, ti wa video, ti wa audio, mamba makũrĩa nginya rĩu nĩ gũkomba. Waruta nyĩmbo, ndũrĩ nginya ndũĩ mũndũ ambagĩrĩria kũgũ promote. Nĩ waruta nyĩmbo na ndũrĩ, ũrakoma thĩ. Nĩwona rĩu, nĩwona challenge ĩyo? Nĩguo. Hai, ngĩtindĩkana nayo, ngĩtindĩkana nayo, ndaikaraga nyũmba ndĩna ciringi 2,000 kana 5, ngaigua tu mũtwe ũrahũra studio, mũtwe ũrahũra studio, ndingĩhurũka. Ndekoraga studio. No otherwise, Ngai rĩ, Ngai ti mũndũ. Na Ngai nĩ akũrathimire na ũgĩcoka gũkĩra na ũgĩkiuma kanyũmba kau na ũgĩkorwo atĩ ona nĩ wacoka rĩu, nĩ watiga gũkoma tũnyũmba tũu twa mĩtaro-inĩ. Nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu kĩahanĩkire nĩgetha mũtũrĩre ũcenjie? No kwĩhinyanĩrĩria. He rwĩmbo nginya nyinĩte rwa gũtindĩrĩra. Gũtindĩrĩra. Gũtindĩrĩra ni kama kung'ang'ania. Rwĩmbo rũu nĩ rwatũthekagia mũno na producer wakwa. Ung'ang'anie hata kama ni nini. Gũtindĩrĩra. Gũtindĩrĩra. Koguo we wathire na mbere na gũtindĩrĩra. Gĩtindĩrĩra, tondũ nĩ ũraigua ũgĩtindĩkwo ona mwito na huna namna, lakini ukipata shilingi ona nĩ ũrahingĩrwo. Ndarika ndahingĩrĩtwo nyũmba, na thaa icio ndĩrarĩ studio ta ira, na landlord amekuja kunifungia nyumba. Nĩ ũraimagine, ndirĩ gĩa kũrĩa na ndĩrarĩ studio. Ndakwĩra wĩini, nginya ngeraga Ngai, Ngai, ndũndute kĩũndũ gĩkĩ wanjĩkĩrire, kĩũndũ gĩa kũina, gwĩkoraga ndĩ studio. Hai, rwĩmbo gũtindĩrĩra rũgĩũka. Jacob akĩgĩrĩire mũraika wa Ngai agũthwake gũthĩra magĩtungutukania titibota thaici ĩcabe ya game, ndaigana kũregeria moko amũrekie mbaro tukũ mũgima nginya gũgĩthererũka, nginya mũraika ũcio akĩmwĩra thimĩra gũtindĩrĩra, gũtindĩrĩra, niĩ ndindĩrĩre ona kuoma ndindĩrĩre, tondũ nĩ njũĩ mwetereri nake arĩaga ya mũgwatio. Gũtindĩrĩra, gũtindĩrĩra, niĩ ndindĩrĩre, ndĩna ũira atĩ irathimo ciakwa wĩiyũire kĩondo rita. Good. Akayuka yaroigire irathimo ciroka ciĩmana. Ngatho cia mwanya mwĩroreri, nĩ tũcokereria mĩtambo-inĩ na rwĩmbo rũgwĩtwo gũtindĩrĩra, na andũ aingĩ nĩ maremagwo gũtindĩrĩra. He mũndũ, he mũtumia warokaga kwĩ mũcirithania o mũthenya. O mũthenya o mũthenya akĩmũgia nginya akiuga ah rĩu nĩ ngũgĩka wendi waku tondũ nĩ ũgĩtindĩrĩire mũno na ũguo nĩguo twerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jessica. Na rĩu twaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũico nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩrĩkia tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, karũgano gaku rĩ nĩ karomĩrĩria andũ aingĩ mũno na ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno, ndiũĩ kana no tũhutie igĩrĩ ithatũ ũguo nĩgetha ũkorwo ũkĩharĩria kiugo kĩa mũico kĩrĩa ũngĩra mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. No nyende tũhutie andũ arĩa me mĩtambo-inĩ, nĩ aingĩ mũno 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 mũno, ona itirathomeka, no twĩna mũndũ ũgwĩtwo Antokim, JJ Transformer, Jakai David, othe me mĩtambo-inĩ, Kangumu ga Tuktuk, Juliana Wangari, Beth M ũyũ nĩ mũini. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Eunice Favored Ekitengera na nĩ mũini onake, Emmanuel onake nĩ mũini, Nancy Chege. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Liz Gushu, Katheji. Haya, asante sana Anijo Macharia, Jane Wanjikũ wa Sun City, Vanessa Ann. Andũ nĩ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ na ona cia Facebook nĩcio magana na magana. Nĩ ndakũhingũrĩra hau nĩ wakorwo ũkĩyonera ũguo, na tũngiuga atĩ tũcithome thaa ici rĩ, ndiũĩ tũrĩrĩkia thaa cigana, ndiũĩ, nona ndũmĩrĩri icio nĩ nyingĩ mũno. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ ũkũmera kũrĩa ũngĩoneka, na nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ megũkwarĩria thutha ũyũ. Nĩma. Nĩ tondũ ndona ihinda rĩrĩ andũ marabatara kũũmĩrĩrio. Nĩma. Tamba ũtwĩre atĩrĩrĩ, Yes. kiugo kĩrĩa ũngĩhe mũndũ ũkuĩte ngoro, tondũ andũ aingĩ mangĩte mbeca ta icio rĩ, nĩ ũiguaga atĩ nĩ athiĩ kwĩruta muoyo, anga nĩ athiĩ kũnyua ngamu, rĩu nĩ aga kĩrĩgĩrĩro, nĩ ambia kũnyua njohi, no we waikarire o Ngai-inĩ na ũgĩthiĩ na mbere na kũmũinĩra. Ta twĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũkuĩte ngoro ihinda ta rĩrĩ ũngĩmwĩra atĩa? Okay, mbeca ta icio kũra rĩ, na wĩra ũrĩa ndarutaga rĩ, korwo nĩ andũ a ngoro hũthũ rĩ, thaa ici ndingĩrĩ muoyo. Ndatara mathĩna marĩa ndahĩtũkĩrĩrĩte gũkũ Kenya nĩgetha ndue itua rĩa gũthiĩ kũndũ kũu, ona kwĩna ngumo ĩrĩa gũkoragwo nayo, wathiĩ kũndũ kũu wakora wĩra, wĩra ũrĩa ũraruta nĩ ta wa bunda. Ũkiuma mĩaka 2 nginya gũtirĩ kanitha, ũkiuma kũu ningĩ mbeca nĩ ciora. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩũmĩrĩria mwĩroreri naguo nĩ rĩrĩ, maũndũ marĩa maritũ ũrahĩtũkĩra rĩ, ndũkae gũkua ngoro, tindĩrĩra tu, tindĩrĩra gũtindĩrĩra. Maũndũ marĩa mothe ũrona ta nginya mwana nĩ aciaragwo, mũndũ agekwo operation, ũkagũra nguo, ũgeka maũndũ maingĩ na agathiĩ. Rĩu maũndũ ta macio nĩ maũndũ manini na mbeca nĩ ciagũka. No njĩrire mwĩroreri atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ĩ kana nĩ kĩhiko, ĩ kana nĩ maũndũ ma ciana, ĩ kana ciana nĩ ciaku nĩ cinyuire drugs, maũndũ mothe mothe matigagĩrwo Ngai. Na nĩ ndikũriganĩrwo nĩ haha nĩ ngũcokeria Kikuyu TV ngatho mũno o rĩngĩ, na mũtikorie nĩkĩ ndĩratindĩrĩra hau. Kikuyu TV nĩ TV ya mũini mwerũ na TV ĩnyitagĩrĩra o mũndũ wothe, mũndũ o wothe. Na nĩ ngũcokeria Makũmbĩ Pilot nĩ ũndũ ngatho nĩ ũndũ wa kũnjetha na kũndehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha hote kwarĩria eroreri, ngĩcokagĩria andũ arĩa othe manyitĩrĩire ũini-inĩ wakwa. Nĩ producer wakwa F- FA etagwo ĩtaga Efima, e harĩa Ruthuri, mũndũ wanyitĩrĩire ngĩina gũtindĩrĩra, Mr Robert Hugo. Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra. Na my dad and my mom harĩa marĩ mwena wa Embu, Mr and Mrs Ndũng'ũ kana Mr Mũrĩco. Na nĩ ngũcokeria ngatho my sister in law etagwo Jane Batia, ndamũgeithia, ndageithia bishop witũ, Bishop Ambudo, nimemsalimia sana. Na nĩ ngũmera mũikare mũgĩtindagĩrĩra. Ona tũgiuma tũgĩthiĩ kũrĩkia, he rwĩmbo ndĩrainire rwa mĩciĩ. Ona rĩu no mũkũrora andũ arĩa marathĩnĩka thĩinĩ wa mĩciĩ yao, na hau Ngai nĩ aheire ũguũrio wa kũũmĩrĩria atumia arĩa marathĩnĩka thĩinĩ wa mĩciĩ yao. No niĩ Jessica ndoiga ndĩyumĩrie, nyũmĩrĩrie atumia arĩa othe me kĩhiko-inĩ. Mĩciĩ-inĩ itũ nĩ twagire thayũ ĩ, tũtũire tũmĩrĩirie nĩ ũndũ wa kiugo ciana. Mĩciĩ itũ no ĩkagĩa thayũ ĩ, mũthenya ũmwe wa mĩthenya no gũkagĩa thayũ. Ngai kũrũka rĩu mĩciĩ-inĩ itũ ĩ, tũrĩa kwarĩ kĩambĩrĩria kĩa Adamu na Hawa. Mũthuri amenyage mũtumia nĩ rũbaru rwake. Mwendage hĩndĩ ciothe ta ũrĩa kiugo kiugĩte. Wĩinũkaga ũcereirwo na ndwendaga kũrio kĩũria. Akũrio mũragia kana kũrĩ kĩndũ agaga. Mũtumia ũcio ũrona akirĩte ta kĩrimũ. Aregire anake aingĩ na agĩgwĩtĩkĩra. No rĩu ũmuonaga tarĩ desperate. Mũndũ wendete mũka wake eyendete we mwene. Ndageithia Esther. Esther geithĩka wĩ hau kĩnyũthi-inĩ hau Roycat. Ehe. Yes, na- Thank you. Thank you mũno. Tũratindĩkwo nĩ tondũ wa ndagĩka citũ, twĩna ndagĩka igĩrĩ cia gũtiriha. Twĩre atĩrĩrĩ, Jessica, mũndũ wa gũkũbatara, tondũ nĩ njũĩ he mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, twĩre angĩkuona atĩa kwa Facebook, kũrĩa angĩona nyĩmbo ciaku, na ũgĩcoke ũgĩtũhe namba ya thimũ. Okay, Facebook rĩ, ndĩreĩta Jessica H Ndung'u at Facebook. Jessica ya double S I C A H Ndung'u. Aya, kwa namba yakwa nĩ 0790 02 05 05, 0790 02 05 05, na nĩ nyonekaga ũngĩnjetha no njũke na tũtungatĩre Ngai hamwe. Nĩguo. Ĩĩ. Thank you. Niĩ ndakena nĩ tondũ wa gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, na nĩ ndaigua atĩ no ndĩgwethera kanya kangĩ nĩgetha ũke, tondũ nĩ njũĩ ona wĩna rũgano rũnene. Nĩ mahinda na mathaa mathira. Amen. Na niĩ nyendaga mũndũ ũromĩrĩria andũ nĩgetha makagĩa na mwĩhoko, Nĩma. tondũ ndĩmeraga rũciũ rwao nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Amen. Thank you mũno. Wacoka kũrĩa kwanyu tũgeithanĩrie. Nĩngũgeithania. Rĩrĩa ũrĩthiĩ kũrĩa Embu rĩ, Ĩĩ, uge atĩrĩrĩ atĩ no ndĩũka. Mr. Makumbi Pilot. No menya ĩyo nĩ thirĩ. Ĩyo nĩ thirĩ. Thirĩ ũcio no ndĩrĩha. Andũ a kũu, kĩndũ kĩrĩa nyendete Embu, andũ a Embu nĩ atana. Kũu ndathiĩ nĩ njũĩ ngainũka na marigũ, ndũma, ngwacĩ, na nĩcio indo iria Ona iria ngũkũ. ndĩaga. Nginya ngũkũ. Ah, ngũkũ. Bas, ona kwĩ mũgeni ũngĩ wĩrĩga kũndehera ngũkũ kuma ona kũu, okĩte gwĩka show gũkũ. Ngĩigua hena kamũrigo gaku, ngĩrora nĩ gakotoni. Aya. Ngĩrigwo gakotoni gaka nĩkĩ, ngĩona kamũtwe ka ngũkũ gagĩcomoka, ngĩmenya mũthenya ũcio ndaharirio nĩ gathubu ka ngũkũ. Koguo nĩ ndakena mũno. Embu nĩ andũ twendete mũno. Nĩma. Na nĩ andũ ega. Nĩma. Na mũtũrie wega ũcio. Amen. Wĩ karibu tena gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, na Amen. nyĩmbo ciaku nĩ njega, no tũgũthiĩ na mbere gũgũthakĩra. Amen. Na Thank nĩ you. ndacokia ngatho, Makumbi. Karibu sana. Amen. Thank you mũno mwĩroreri witũ twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo wetĩkĩra gũtwĩrorera. Nĩ njũĩ nĩ warathimwo na nĩ njũĩ nĩ wagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. We wanate mbeca, we wanate ihinda, ũkona ta ihinda rĩaku rĩorĩra tũhũ, nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, nĩ tondũ Jessica e haha na nĩ aragoca Ngai. Niĩ nĩ kumĩra rĩu ndĩroimĩra handũ-inĩ ha Jose Valencia na Ibrahim Mushiri. Tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ rũciũ thaa 4 nginya thaa 6 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya Gũkenga Kenga. Bye bye. Tũhinge na rwĩmbo rwĩtagwo Mĩciĩ rwa Jessica. Bye bye. Amen. Waka